kwaritwa jitagwo Mwangi wa Gicera ndirakurehere rwiga rwa mana kuma kigo-ini kia Ngai. Umuthi rira twari uhoro wigie kuhurwo ngundi cia Ngai. Turatura mahinda andu mendete kwirwirira muno, andu matingera gutigwo na henwa. Mundu angiaria ciaku kana ari horo waku ni urenda onawe kumucokeria kana ni urenda gwitetera. No ndiu ni andu aingi, ni andu aigana muthenya wa umuthi magitetera aratao kana maigue murata wao ciake ikerio itari njega na mamutetere. Nguririkania rugano rwa mundu wetagwo Daudi. Daudi ni aumagarire hindi imwe agitwarira ariu aithe irio na agikora ni kurwa maruaga na mundu wari munene muno wetagwo Goliathu. Na riria Goliathu ambiriirie kwaria akirumaga Ngai wa Daudi, Daudi ni aiguire anyitwo ni marakara muno na akiuga ndigwitikira mundu uyu one munene ũũ arume Ngai. Daudi agitikira kuoya ngundi cia Ngai. Daudi ona ari kamwana kanini akiuga ni ekurwa na Goliathu, to ni aiguire Goliathu akiruma Ngai wake. Ni maita maigana uiguaga Ngai waku akiaririo na njira itari njega na ukaiganira, ukaigua andu makiaria uria mekwenda kwaria iguru rigie Ngai waku no kaga kumakania. Uguo tiguo Daudi ahana. Daudi aigire ndingitikira Ngai wakwa arumo ndi haha na gitikira kurwa na irimu rietagwo Goliathu. Na nikio kiugo kia Ngai kiugaga atiri Ngai ni arorete na akona mundu wina ngoro ihana yake, nake ucio ari Daudi. Na rikorwo watua itua kuma muthenya wa umuthi ati ndugucoka kwenda kuigua ritwa ria Ngai waku rikirumwo to ni ukumutetera. Ririkana ciugo cia Mwathani Jesu, uria ugaconokera ritwa riakwa kana ciugo ciakwa thiini wa kahinda gaka turi, ona nie ni ngamuconokera ngiuka na riri wa awa ndina laika akwa. Ngai akurathime. Oya ngundi cia Ngai. Thengio.